Wiki eko ina makuma ria twirĩgaine nawe. Ina ma. Na kwĩragwo maũndũ nĩ maingĩ mahinda nĩmo matarĩ. Nĩo machache. Kĩambu kũhana atĩa? Kĩambu nĩ kwega. No mbura. Na tũtingĩrira maũndũ no marathiĩ wega. Maũndũ ma mbura. Ningĩ rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũndũ ũtũũro wa mũndũ rĩ, nĩwe wĩbangaga pore pore. So kũngiura irio nĩ igĩaga raithi. Tiguo? Haya, irio cingĩgĩa raithi ciringi nĩ yonekaga tondũ mũrĩmi nĩ ekwendia kanyeni gake, ũcio ũngĩ nĩ ekwendia karia. Koguo mbeca nĩ ikuoneka nĩ kuoneka especially icagi-inĩ. Noguo nĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi akahota kuona gaciringi na akahota kumagara guo agathiĩ kambĩ agakĩra karĩa tũindo twake. Ndũĩ kĩgenyo tũigagĩrĩrwo kũrĩa Mũrang'a ndaigua gĩa kũingĩra. Kĩhoto kĩario. Kwĩragwo mũingatwo na kĩhoto ndehũgũraga. Nĩkĩo ndĩracoka tondũ ĩno nĩ njũgũma. Tena ũkoraga mahurũkaga atĩa? Mahurũkaga ũguo kĩrĩma-inĩ magĩthiĩ mũciĩ. Kana hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩma waigua nĩwanogoka makwĩnyitĩrĩra mũgũnda. Ndakũrio kwĩ Mũrang'a igĩrĩ kana ithatũ ti ĩrĩa njũĩ. Atĩ nĩ kũrĩ irĩma no gũtirĩ irĩma icio andũ matũcambagia ũguo. Ndiĩ ndona mũirĩtu ũrĩa waima Mũrang'a agetĩkĩra gũcoka kuo kũhika. Nĩkĩo marĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mage gũcoka rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũirĩtu ũngiuma Mũrang'a mũthuri amũrekereria acoke kwao. Hau naho. Nĩ tondũ ena kĩo nĩoĩ kũramata. Hau naho. Wakĩona rĩu. Airĩtu a Mũrang'a rĩ, matirĩ ngumo njũru. Matihana gwitũ banana. Rutiga kwandĩrĩra. Acio nginya magakinyĩra kũinĩrwo. Nĩkwagĩrĩirwo nĩ kwagĩra. Hĩndĩ no wamenya rĩu kwaca rĩu rĩmwe ngatuĩka nda. Ndũĩ non-season nĩahutanĩtie na mĩena ĩyo kidogo. No nĩ ũndũ nĩ ũkoragwo mũcarara mũkũndũ karatake toko nĩ mũteithĩtie. Rĩu nĩ mwega. Kwanza kuma hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire na mũirĩtu ũcio. Yes, tũingĩre ngathĩti. No ngeithia mwĩroreri. Ndimũgeithĩtie. Ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri mũthenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngwĩre nĩ tũkenaga twĩ hamwe nawe na andũ arĩa marokaga gũkĩra tene nĩgetha matũrorere kĩbindi-inĩ gĩkĩ nĩtwendaga kũmũcokeria ngatho. Tũnyitaga riboti cianyu nĩ mũtũhũragĩra thimũ na twathiĩ gũcera matũũra nĩ mũtwĩraga nĩ mũtwĩroragĩra. Koguo nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho harĩa hothe mũrĩ na nĩ wega mũno nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Kabisa. Thank you. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa gũkena mbura ĩyo na heho yothe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia mwĩroreri wa bũrũri wĩikarĩte. Tukwambĩrĩria na ngathĩti ya People Day karatathi ka mbere na tukwambĩrĩria na ici rĩngĩ andũ ici iregete mĩtheko. Nĩ twambĩrĩria cia Shakahola ici rigithĩtie kana mũthuri ũyũ nĩ mũndũ kana nĩ mwena ũcio ũngĩ. Na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya nda karatathi ka namba cigana. Actual page kuma hau kĩnuthu gĩkĩ gĩothe kĩraria ũhoro wĩgiĩ Shakahola. Na kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ nĩ ku aborithi marĩ maũndũ maya mothe magĩkĩka atĩrĩrĩ kaĩ kaunti ya Kilifi yambĩte gũtirio mĩrango kaĩ gũtarĩ nginya no tongoria officials mathire kũ andũ gũtirĩ mũndũ wamenyire mũndũ ũgwĩtwo gavana gũtirĩ ũndũ aroi arakora igũrũ ũguo gwake mũndũ ũgwĩtwo Japheth Koome gũtirĩ ũndũ aramenyire. Aya eretwo Coastal Regional Commissioner rĩu tio magĩtambũrũkĩtio wa borithi arĩa magĩgũkorwo makĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ maregete kuoya ikinya nĩkĩ na arĩa moire ikinya mathiĩ igoti-inĩ rĩ hakĩgĩa na jaji ũkũrekereria mũndũ na bodi ya ciringi 10,000 aretwo Elizabeth Usui. Mũndũ arehetwo nĩ ũndũ wa kũragana acoke aheo bodi ya 10,000 he ingĩ ahetwo ya 500,000 no igoti nĩrĩagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũteithie bũrũri wa Kenya rĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya nĩ makinya marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kuoya. Ndũngiuga tu jaji ndũrĩ na wĩira reke mũndũ ainũke thiĩ mwethe wĩira ũkamũhe bodi ya 10,000. Nginya magnitude ya cira kana nĩkĩ gĩkĩ mũndũ aracukĩrwo gũkorwo ekĩte nĩ ũndũ na ti cira wa mbere. Ti cira wa mbere ngwĩciria nĩ wa kerĩ kana wa gatatũ na rĩu nĩ hĩndĩ rĩu maronire ũhoro ũyũ nĩ wĩna ũgwati tondũ rĩu ũngĩrora ngathĩti itũ ĩrauga kwĩna mĩĩrĩ 90 ĩrĩa ĩkoretwo mũgũnda-inĩ wake na ũcio ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo wĩna no gũkorwo kwĩna angĩ tondũ no wamenya gũtuĩkaga kwarĩ na ciana mũgũnda ũyũ iria itathiaga cukuru na ciana nĩ cieragwo cinyerekio nacio ũguo nĩ kuga okorwo nĩ cienyerekirie
maundu maria mekuoneka mugunda-ini ucio matire moneka thiini wa bururi wa Kenya. Ni ndina ruo thiini wa ngoro yakwa tondu ndi muciari na ruo rũrĩa ndina ruo ni kuigua ati nginya kwina ciana cia miaka 2 miaka 5 miaka 10 iratindikagiririo kwaga kuria igatunge mwathani. Riu hau niho ni ndauga atirira ndiguti mundu agirwo kuhenio. At least mundu mugima tani ri it is a bit understandable kidogo. Mwana wa muria ki na ndakinyete handu angetwira itua we mwenyewe. Riu uthingagiririo mwana na muciari. Riu na nikio ndirakwira atiriri mirire gakorwo mugunda ucio marikia wira ucio ri ndagakorwo atigakorwo he handu hega ni undu ni ugwati munene muno he mundu turaragia nake wari kuo na ndenda kumuria kana ni ekwenda twandike rugano ruru rwake ngathiti-ini na aranjiraga ni kwenda makiria ma ciana 100 iria ciari kanitha ucio. Riu anjuragia atiriri ciana icio ri ciathire kuto ni ndaumire kuo November ri between November na thaici ri ciana icio cieko ni kura we urire ka aumire ni kura urire mahitanitie na mundu ucio na ni ari na muiritu wagiretio guthie cukuru. Muiritu ucio mora na itheri tondu ari muiritu munene ri aracokire cukuru wa secondary ena miaka 24. Riu thaici ena miaka 24 na form 3. Agiretio makenji guthie cukuru ni report riu data icio cia human ni ndo cituanda ciina kihake gitari kioneka thiini wa bururi wa Kenya. Hena mutumia wi haha karatathi ka namba 5 na uratariria ni njui ni uhoro ucio. Aroiga atiriri we ekorire kwa Mackenzie atia aretwo Philomena Kiilu na akaririkana uria akorirwo akiingira thiini wa mugunda uyu wa Mackenzie na akirwo ati erirwo nengira ne 3,000 na nigethe gwatire gicunje kia mugunda na hindi iria akorirwo akirumirira mitaratara yo yothe agikorwo akinyia nginya mugunda ucio akirwo ni kundu kwega kungiremwo kwina ndemu no kuratuika ahirwo kanyumba aikarage na akiamba akirwo atumire Mackenzie 3,000 thimo-ini yake. Thutha ucio ri he arume mokire thutha thikũ 3 na makimuhe mawatho ma kurumirirwo na akimwira uria kumutaratara ohana ni ati mundu no nginya hi na ciana nicio ikwambiriria atumia macokerere na athuri nio makarigia kwihinga nigetha makone mwathani na hau ni hwambiriirie gubanga njama ya kura kuma mugunda-ini uyu ena mwana wake na aina kana ari na mwana wa miaka ari nginya na kagikanirie ka miaka 5 na ka miaka 11 kau ka miaka 11 niko kambire kura ni kahotire kura riu akiambia kubanga uria kura na mwana uyu ungi na hindi athire kuribota kuria thiini wa borithi mationire tari undu na nikio twikirite komeha page 1 tumurie andu aya akiri mariku munene wa DCI wa Malindi ri ariku regional commission ariku ithura riu ndiri cifu na ndirairwo na ti kundu ati kwihithite mundu ucio wi handu bara-ini uguo ni kuga ati ni kundu politics kuhuthira mathaa kana thiko guthi kwetha mundu uyu no andu maroka makaripoti ukero we inuka gwaku githi ndwahota kura thina waku wiha githi ndwethara na riu ri aya matikei gukorwo matigithitio wira kwaria uhoro ama reke tumekirite haha nigetha mundu uria wothe wahucikanite na uhoro ucio ona twira ati ndoi ni kwari kanitha tocio bururi-ini wake ni agirwo ni gukorwo akimenya tondu ena cifo ena MCA na ne heiria campaign no andu mebata ni tondu riu ri campaign githiti ari oha mweri we 8 gugikiria kuma last year mweri cothe nginya mweri we 8 tuthi githurano mathiurukaga nginya kuria nyenje ciehithaga matigiga matioi riu ni nikio nderire andu atu atiriri ni twikire andu aya ngathiti-ini nigetha o mundu uria watemire itemi agetwo orio kiuria tondu horo rire ukarika kumbuka ri ugakorwo wi horo wina kieha kinene muno ena ndeto na riu horo wa mundu kwira ciana cienyerekie cie kuria irio kindi arakiugo karatathi kwa namba 5 magithitange muthuri uyu na kiri yae ndeto ndo genocide kana terrorism ati anga akete athitangwo na genocide na agakigathirira DPP ni gukorwo agikiendekithia mundu gwitwo Mackenzie korwo agithitangwo na terrorism. DPP ni ararutire statement why raumire utuku muno ta 3 na raugire mundu ni akuthitangwo na terrorism. Koguo twetereire kuona uria cira ucio guthie na andu aria othe mari anene a kanitha ucio ona ne magirwo ni kumurikwo na kuratuika kwina ateri uguo kana tatu maranyitirwo muthenya wa ira ona ne magirwo ni kurio mwarekire maundu maya mekike niki na aria makomire wira-ini wao tondu ni kuratuika borithi ni mbia makandaga ira muthe
kwa ribotwo nĩ ũngĩ ũmwe mũndũ nĩ aigua gũkorwo akĩhokeka thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ehokeirwo ona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makinyũkĩrio ikinya magĩrĩirwo nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ komene wĩra andũ ake ikinya tondũ nĩ ũkorwo nĩ moire ikinya Kihumo kĩambĩrĩria rĩ ũhoro ndũngĩrakinyire handũ haha na nokĩo mũroria atĩrĩrĩ atĩ did state officials sleep on the job na kĩu tũtikamũrĩke mwena ũmwe tondũ rĩu tũrahunjia mũno tũramũrĩka mũno ũhoro wĩgiĩ kanitha rĩu tũramba kũingĩria andũ arĩa matarĩ ho thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩkũ nĩ twambe tũ deal na andũ aya makomire wĩra-inĩ wao tondũ crimes were committed agĩkorwo nĩ hekirwo mahĩtia rĩ na andũ nĩ moragirwo rĩ borithi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ũhoro ũcio chief wa itũũra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oĩ okorwo kwĩna nyũmba 10 nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo moĩ andũ aya othe marĩkũ na ndetoro ĩyo rĩ tũgũthiĩ nayo ĩmwe kwa ĩmwe twoe ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 6 no mbere nene nyambe ngũririkania ndĩ na mbeca ciringi 300 na iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩrĩkia ikereka rĩrĩ rĩa kwĩhanda thaa ĩmwe mwarĩ wa ng'ethe nĩ egũka na 300 akũnengereria kwĩtũkĩra 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300 paybill nĩ 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 na nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. Ngathĩti ya Daily Nation harĩa thĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ otoguo twakorwo tũkiuga ndeto yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily andũ matanyihĩire 90 nĩ mahithũkĩtio gũkorwo kana nĩo marĩkĩtie gũkua kumana na ũtoi kana ciĩko iria iragĩtwarithagio kũrĩa mwena wa Shakahola. Tũthiĩ karatathi ka namba 6 nĩ tondũ hena riboti ĩngĩ ngwendaga tũrore hau na karatathi ka namba 6 Mbũgua kararia ũhoro wĩgiĩ a GSU officer ũrĩa me hamwe na mũtumia wake na nyina maingĩrire thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩkĩ na atĩ agĩtiga wĩra aitwo Isaac Ngara wa mĩaka 36 mena mũtumia wake Wanjĩ Emily Wanje and mother kũratuga 2020 nĩ maingĩrire thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ mũthuri ambire gũtiga wĩra atiga gĩcoka akĩhenereria mũtumia nake mũtumia akĩmwĩra we arutaga wĩra ACD akĩmwĩra nawe rĩ ndũgĩtigane na wĩra ũyũ maibaibundia tugatungatĩra mwathani ona nyina rĩ ũcio marĩ atatũ maumania thutha na tũtukanie na ndeto rĩrĩ ino ya mother for children mũtumia nake ũngĩ ũkuma Kakamega ĩmwe kwa ĩmwe akĩhenia mũrũme atĩ nĩ athiĩ kuonanga mathainirwo agĩthiĩ na ciana ciothe 4 na kũratuĩka rĩu rĩ ũyũ Millicent Morini ya Ajairĩ ndagĩkinyire kũrĩ ugĩte gũthiĩ ekorire ahũrire mũrũme akĩmwĩra rĩu ndathiĩ Mombatha twamba gũthiĩ kanitha twathi kanitha gũthondekwo kĩroho no ũrĩa kaunti ĩrutaga wĩra rĩ ĩthiaga ĩgatũma mũndũ ahane ta tukanĩrwo ona ndũngĩhota gwĩciria ta mũndũ wa kawaida tondũ ũthiaga ũkaheo ndeto ũkahana ta mũndũ wa thũka handũ rĩu no ngĩrwo wĩnyerekie nginya wone mwathani nĩ ũkwĩnyerekia tondũ capacity yaku ya gwĩciria nĩ yeheretio na rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrokĩra tondũ andũ aya to ũkorwo he kĩndũ maitha makundĩtio kana he ndeto maheirwo ũhoro ũcio wa kũhota gwĩciria mũndũ kĩũmbe ũgathira ũgakariganĩra rĩu mũtumia ũyũ nĩ aronekanire hatĩka-inĩ nene mũno nĩ gũthiĩ arathiaga ũyũ arathiĩ na ciana 4 ĩkoratuĩka nĩ aragĩtuĩkire rescued no ciana rĩ itiramenyeka kũrĩa cirĩ tondũ no nĩkĩ tondũ mũndũ mũgima na mwana mangĩnyerekia marĩ erĩ mambĩrĩrie mũthenya ũmwe rĩ mwana no egũkua mbere nĩma na nĩkĩo andũ aya mareragwo atĩrĩrĩ atĩ tũgĩthiĩ kuona Jesũ rĩ ciana nĩcio cikambĩrĩra na macokio nĩ manyina mao arabu maithe mao tondũ mũndũrũme angĩka mahandũka rĩ nyambaga gũikaranga kwĩnyerekia so andũ aya nĩ ndeto mahetwo makahana ta matarahota gwĩciria o enye nĩkĩĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tondũ ũngĩnjĩra atĩ mũtumia ũciarĩte mwana no amũrekererie atĩ athiĩ rĩu wethi wĩnyerekie nginya wone Jesũ mũtumia wa kawaida ndangĩka maũndũ ta mau
nĩ agwĩciria kerĩ ũrie mwana wakwa na nĩ kĩrona aya arĩa mahotire gwĩciria nĩ morire no nĩ kũrĩ angĩ magathi magakorwo nginya thibitarĩ makaigania ona mwanduta gũkũ no ngũcoka no ndĩracoka no ngũthiĩ kwaga kũrĩa na rĩu kũratuĩka ũndũ hihi tũtoĩ moĩ na ndĩigua hena mũhunjia ũngĩ ũgũthuthurio nĩ aingĩ megũthuthurio na nĩguo tũmaumaga thutha gũkũ nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ acagũre kanitha yake wega na wĩtĩkio waku ũkorwo wĩ mũrũmu ona ndaigua ũkiuga wega mũno ũkiuga atĩ nĩnengerwo Bible wĩthomagĩre tondũ mũndũ egwĩthomera Bible nĩ ũkũhota kũmenya harĩa ũratwarithio wega na harĩa ũtaratwarithio wega no mũndũ acagũre ndini yake na ũgĩ na andũ matige gũteng'agĩrĩra mũndũ tondũ nĩ oka nĩ iguĩka you know no ngĩrora ngathĩti itũ page 5 nĩ twĩrĩte andũ page 4 haha the red alerts for suspicious places of worship ũngĩona maũndũ maya umenye kanitha ũcio waku ndũrĩ handũ hega. Education has no place for God. Ũngĩigua mũhunjia akwĩra tiga ruta ciana cukuru na mwana waku ya university ukamenya haha ũraihenya thiĩ na magũrũ. Aya, thou shall not go to hospital. Ũngĩigua mũhunjia akwĩra atĩ niĩ nĩ niĩ ngũkũhe maĩ ma muoyo wanyua maĩ maya nĩ ũkũhona ũhĩhũke mũno. If you fast without food and water and die, you will directly meet God. Ona andũ acio maigaga atĩ he mũndũ ũmwe kwa Saraugire atĩ niĩ ndakundirio ũcũrũ ore ndona araika rĩu ngĩbocwo kũbobeithi Ngai ngũcamania na Frieri nĩ ũndũ wa mũndũ kũngundia ũcũrũ ũtirĩitane kuoma Ngai. Huduma number is a biblical mark of the beast. Waigua mũndũ wothe arakwĩra namba yothe ya thirikari kana ya kĩbandĩ which symbolizes opposition to God. Maũndũ ta mau na noguo mũthuri ũyũ nĩ ambĩrĩirie Makenji tondũ nĩ ambĩrĩirie maũndũ macio ma Huduma number. So nĩ tũtarĩirie maũndũ mau mothe reke andũ mathiĩ methe ngathĩti-inĩ thimũ yao mone maũndũ mau mothe nĩgetha ũngĩthiĩ kanitha wĩigue mũhunjia anjia kũgweta maũndũ mau ukamenya wĩ ũgwati-inĩ. Hena ũndũ ũngĩ mugĩte haha na ndikwenda ũrũgĩrĩre atĩ children should not be exposed to TV because cartoons are evil. Atĩ children siblings should intermarry. Tarĩu mũthuri ũyũ nĩ araga ciana ciake ena ciana 17 tondũ mena indo nyingĩ rĩ akamenya nĩgetha indo ici citikae kũra rĩ we githĩ ndũrĩ wa mũtumia ũyũ we wa mũtumia ũyũ gatirĩ kĩndũ kĩngĩkiria mũhikani Ngai ciana ciake nĩgetha mahote kũramata indo iria arehage ũndũ aigua aretia o mũndũ 3,000 ũtanamba kũneo kwamba kwĩrĩrwo mũgũnda. Aca ũyũ mũthuri ndarĩ sawa we nginya ciana ciake gũciacikanie ndikwaria rĩngĩ ndeto icio ke tũthiĩ ndeto-inĩ ingĩ sawa ndeto icio nĩ nditũ mũno na ndakwa cigĩkarĩka andũ nĩ megũkorwo monete maũndũ matarĩ mona tondũ no imagine nginya ciana nĩ gwĩtwĩra itagwo atĩ gwĩ ciana mwana ageria gũthiĩ kũnyua tũmaĩ agaitwo nĩgetha arĩkĩrio na ihenya tondũ rĩu no akamenya mwana we anyota nĩ anyota ningĩ mwana wa mĩaka 2 ũkũmwĩra atĩ atiga kũnyua maĩ ona kaĩ andũ magire tha atĩ ai ona athuri arĩa maraikaraga mũno menyerekia na matirathiĩ marateithagĩrĩrio kwambata tondũ kĩrĩ na hinya wa kũrega hau rĩu mwana nĩ wĩikarire mũno rĩ akarigwo ũyũ rĩ nĩwarĩ marĩcamania na mwathani tũmũteithia thiĩ ũru mũno makĩria nĩ ndeto niĩ kĩthobe tũthiĩ ũteti-inĩ hani sawa tũthiĩ ũteti-inĩ ngathĩti ya People Daily karatathi ka harĩ gatagatĩ-inĩ nĩ ũrona talks to end weekly protest atĩ hit bump road kaĩ kũrĩ na bump gũkũ kwĩna ũgwati haha no ti mũruta ũyũ ũngĩ athuri aya na atumia aya rĩ twahaire iturwa ici mũgwanja rĩ nĩ mararemwo nĩ kũiguithania rĩu andũ a Azimio makaiga atĩrĩrĩ twehererie Kainan tũtikũmwenda tondũ nĩ witũ ithuĩ nitũ twagĩrĩirwo nĩ kũmũrehe gĩikaro gĩkĩ nao Kenya Kwanza makaiga atĩrĩrĩ na ithuĩ twehererie Kosing tondũ nĩ wa kĩama gĩtagwo KUP na KUP nĩ marakiumire Azimio rĩu me mwena wa Kenya Kwanza koguo nitũ twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta magagĩkorwo tu no gũcenjania ũyũ ke mwena ũyũ ĩni matingĩcenjania ũyũ arũge mwena ũyũ nake ũyũ mwena ũyũ no rĩu maragire atĩrĩrĩ macoke kwĩ President Ruto
na former Prime Minister Raila maiguithanie kana Kosing na Kainan nĩmagĩrĩirwo nĩ gũikara kamĩtĩ-inĩ ĩyo. No icio nĩ ciĩgwatio. Etagwo Otiende kana etagwo atĩa? Omolo Otiende. Otiende Omolo. Rĩu akiuga rĩu rĩ andũ aya nao Kenya Kwanza rĩ nĩkĩ kĩratũma moke na cia Kosing thaa ici? Ĩretwo afterthought. Asa ndoe mĩario mũngĩthiĩ cira na mũngĩthiĩ ũthoni rĩ mũtingĩrwo atĩ gũkũ rĩu mbũri tũrutaga ũũ na inyuĩ mũgakiuga ĩĩ nĩguo tũgũkĩruta. No nginya wambe no mũhaka ũkĩmwĩre gwitũ mbũri yumaga 3,000 koguo okorwo gũkũ kwanyu yumaga 5,000 rĩ tũgagĩũka na mbũri me tũkũmũrehe aciĩ me mũkĩendia ona nĩguo wega. Rĩu aya rĩ no kwĩyũmia mareyũmia ti atĩ mena bata na mĩario. Matirĩ na bata na mĩario hau no mena bata na mĩario rĩ ũhoro no mahote tondũ mangĩraiguithanĩrio hau mauge atĩrĩrĩ ona ũtuge marakĩtũmanire kũrĩa ma principles kũu nĩ gũte mahinda na Jumaine ũmenye marugĩte nĩ mweri 2 nĩguo tũracoka bara. Na nĩ Jumaine kana yako yarĩ mweri 2 no ndorire thimũ-inĩ ndũketũrwo nĩ Jackson to ithuĩ tũthiĩ na mbere rĩu rĩ nĩ mweri 2 mũthenya mweri 26 na nĩ Jumatano nĩ hau ũguo tira mbere. Rĩu rĩ atĩ gũtirĩ kũraiguithanio kana nĩ parliamentary kana extra parliamentary. No ũcio no ũrarehe thĩna no maiguithanĩirie atĩrĩrĩ ambai mwambe mume keheri mbunge na mũrehe andũ angĩ arĩa mekũmũhe ũtari mwaiguithania ndeto iria mũkaiguithania rĩ mũcitware mbunge cihĩtũkio. Ũguo noguo maiguithanĩirie. Koguo ndo tugetha ici sofa gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũngiuga mekĩte kĩ no gũthiĩ kũng'ethanĩra na kũrĩa kĩrĩa na kũnyitana macati ũkiuga ũũ nĩ ume ũũ ndakaime hatirĩ ikinya ona rĩmwe makinyũkĩtie nĩ gũteaga mahinda aya Ngai akĩmwona. Rĩu andũ a Kenya Kwanza rĩ mangĩiga andũ a Azimio BC rĩ matigũthiĩ maandamano. Rĩu maratinda hau makĩmahe mwĩhoko mwatwehereria ũyũ rĩ tũkwanjia mĩario. Ũratanya atĩa hihi before Tuesday nĩ ona atakũrĩ ũndũ gũkorwo wekĩka gatagatĩ? No gakorwo maandamano na bũrũri ũyũ ũikarĩte ũũ tondũ tarĩu eko mũnene wa Azimio nĩ athiĩte gũcera rĩ tondũ ndigĩraga kũigua kana area rĩ okorwo nĩ athiĩte gũcera rĩ nake president ena maũndũ make rĩ no hinya magĩcemania kana makĩrana rĩu we ruta ũyũ nani ndute ũyũ magakĩarĩria kũ matikĩarĩria nene ao aya mathurĩte marũgamĩrĩre kĩrĩa kamĩtĩ ici. Nĩkĩo ndĩrakwĩra by Tuesday rĩ tigakorwo tũkinyũkĩtie ikinya ciĩrĩtwo nĩ ikũritwa. Reke tũgũkĩona nĩ atĩa gũgĩthiĩ reke twambe tũcoke ha karatathi ka namba 3 twambe tũtigane na aya karatathi ka namba 3 rĩ atĩ kwĩna mũthahena kaĩ kwagĩire mĩthako mĩingĩ atĩa yoga hena mũmathai nake kũrĩa ĩ aretwo Jacob nĩ pariti atuĩka atĩ ngarutirwo nĩ mũthũngũ nĩwe wambire kũmũcerera akĩmuonia ũhoro wĩgiĩ mũthako ũyũ gwĩtwo wa yoga. No rĩu rĩ ũcio ndiũĩ nĩ ũĩ yoga nĩ ũrĩa mũndũ ahikaga maitho ũguo nginya mwĩrĩ ũkeyoya ũtekuoywo nĩ mũndũ ũngĩ kaĩ nawe gũtũtwara na mazoezi marĩa magũtambũrũkia mwĩrĩ ũguo nĩgetha ũgakorwo wĩ physically fit na mind yaku ĩgakorwo ĩna discipline ĩyo nĩyo ĩtagwo yoga. Koguo nĩ ya gũkenio mwĩrĩ no rĩu mũmathai oĩ haro na kũhanyũkia thia na kũrora mĩrũthi rĩu mũmathai ũyũ atiganĩra mau mothe akĩiga nginya cuka thĩ akĩanjia rĩu gwĩka kĩambia kwĩyoya yoga ĩyo rĩu atuĩka ti mathai maingĩ mekaga maũndũ ta mau koguo nĩ ageretie mũno gũkorwo atĩ nginya rĩu to kũmenya amenyete nginya nĩ arathomithania. Ũyũ nĩ mwarimũ wake we nĩwe ũramũthomithia. Nũ ũrathomithia ũngĩ nĩ mũmathai Mathai nĩwe mwarimũ twambe tũmũrĩke cia Nyandarũa ngwĩraga atĩrĩ ngwĩraga maĩra nĩ maingĩ ona ũngĩthiĩ Mũmbatha thaa ici rĩ nĩũgũthomithia athũngũ ndigĩetherwo kaũndũ ingĩthomithia na mathomithia Gĩkũyũ harũrũke kuo. Rĩu rĩ Sakaja rĩ karatathi ka namba 3 rĩ hena irarendwo arute nĩ andũ a kũrĩa Nyandarũa na nĩ arehete andũ a Nyandarũa marauga nĩ maheanaga maĩ marĩa mokaga gũkũ Nairobi nao gũtirĩ kĩndũ monaga in return. That's correct. Naguo marenda county ya Nairobi kũhĩtũkĩra governor Johnson Sakaja
akorwo akiambiriria tabarĩra cio thii wa nambere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua itagucokia guoko nĩ tondũ wa maĩ ma Sasumwa. Sakaja arauga inyuĩ kaĩ mwarĩ aki. So hau hena thĩna rora nĩ mekũiguithania tondũ andũ a Nyandarua marera Sakaja ũkawake gwitũ. To nĩkuo maĩ maku maimaga. Na andũ a Murang'a nao mena thĩna ũcio bado. Ona nĩ kwasa gwenda kuga rĩu nĩ ũhoro wa resources no nginya irorwo wega. Tondũ rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ ithuĩ mũtitũ tũrĩhaga nĩ ũndũ wa maĩ maya. Na inyuĩ nĩ maramakenera mũtigĩũkĩona mwake gacukuru haha nĩgetha ciana ici ciugage atĩrĩrĩ cukuru ĩno yakirwo nĩ andũ a kaunti ya Nairobi tondũ nĩ macokia guoko nĩ tondũ maĩ maya maumaga gũkũ kwao. Nĩwanyita? Na no wega na ũcio nĩ ũndũ mwega na Sakaja aramerire atĩrĩrĩ wa mbere ndirĩ na ũhoti ũcio no ma MCA magĩthi maikare thĩ rĩ maige atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũkũria Nairobi thaa ici tũkũria Nyandarua niĩ ndirĩ na ũhoro ũguo nĩ kũmera hau nĩ mũrĩte ũrotai rĩngĩ na kaba mekĩte guo handũ ha kũrĩhio maĩ. Tana nĩ ngũririkana he maĩ magerete gwitũ Rwaka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Alandwa Makanda deputy mayor na Alandwa akiuga atĩrĩrĩ atĩ maĩ ma Nairobi maraga gũkinya tondũ nĩ maranyuo nĩ andũ a Rwaka. Ndarĩ ngathĩti-inĩ ngĩandĩka andĩko ngĩra Alandwa atĩrĩrĩ mĩbaibũ ĩno ĩgerete Rwaka rĩ mĩambũrei mũgerie rĩera-inĩ ĩtige kũhutia tĩri witũ na ithuĩ tũtikahutia maĩ manyu. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra gĩtho tũtirarĩ na ũru maĩ marĩ magayanwo ũhoro ũcio ũgĩthirĩra. No rĩu ndũngiuga atĩ maĩ magere haha hakwa nja mathiĩ gwa jirani anyuage maĩ na magerete hakwa niĩ ndingĩthwo ĩkĩrati haha we tũkuage nĩ nyota. Gũtiagĩrĩire tũkwambia Murang'a tũkũhunjia maĩ Murang'a nĩ mũgwĩtĩkia guoca gwitũ ndigwenda kũigua gũtirĩ maĩ kanyambe ndige ndikahiũkĩrwo mahinda mataneka atĩ no inyuĩ maĩ nĩ kũrega mũregaga. Tũkĩrega nakĩ? Mũkĩrĩ na njũĩ tũtigĩkĩrĩrwo nĩkĩo wota yatuĩkire devolved. Ona ithuĩ tũgũka gwĩtia mbaca tũgũka Nairobi na minister wa maĩ aumĩte kwanyu Sakaja ndarĩ na mũnyaka mũngĩenda kũgĩa na maĩ o mũciĩ mũkũbatara mĩaka ĩrĩ nginya makũrĩma nginya makũrĩma mũkũbatara mĩaka ĩrĩ. Ũkĩrĩma maĩ njũĩ iria ci Murang'a rĩ ndimenyaga kana nĩ tongoria ngai guo ningĩ nĩ gwathũka maĩ nĩ inyuĩ mwĩimaga ketwo nĩ tongoria ũrĩa wĩkuo thaa ici kana kũrĩ ũndũ ũgwĩka kana no kwĩrĩrwo. Ngaigo hau ũreherera handũ niĩ ndikaraga haha ngamamũrĩka ona thaa ici ngĩrĩ na mũmbunge wa Kangĩmana no ngũmũria mũrie ngũmũria rĩu rĩ meciragia atĩ ũhoro wa maĩ nĩ imagine mũndũ wĩ gwitũ Murang'a agĩthiĩ gũtaha maĩ okorwo ndũrĩ na gatangi ga gũtega maĩ thaa ici rĩ no wĩna mũtũngi gwitũ Naikuru ithuĩ tũgĩkũra rĩ ithuĩ twenjaga mĩtaro ya maĩ na kwĩragwo atĩrĩrĩ okorwo ndũkũhota kũrehe mũndũ wa kuma kwanyu kwenja mũtaro rĩ kũrĩhagwo ciringi 150 o mũthenya rĩhaga 150 ikakũrũgamĩrĩra okorwo ndũrĩ na 150 ũgatũma mũndũ kuma kwanyu maĩ mau makĩenjwo thaa ici gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ maĩ. Naikuru mwena wa rũgongo kũrĩa ũranjĩraga atĩ tũhũraga hũndi mĩkawa kũrĩa ndũndũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ maĩ me hau tene twatindaga na mĩtũngi na nguruguru tũgĩthiĩ rũĩ. Rĩu it is very shameful tondũ kũrĩa Murang'a na gwitũ gaturi kĩharũ andũ no mathiaga na kĩ na mĩtũngi ng'ong'o maiguaga rĩu nĩ twake he maĩ marakinyire bara-inĩ ũkaigua buroti ciahu hanyu hena maĩ rĩu andũ magathiĩ handũ ha gũthiĩ rũĩ magathiĩ kĩ buroti rĩu matigĩkĩrĩrwo maĩ macio magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo tondũ no kũgucia tu na mĩberethi hĩndĩ ĩyo tene mĩberethi ndarĩ thaa ici ndirĩ mbeca cigana ũrabatara mĩberethi ta 10 maĩ makinya gwaku ndatũrwo no nginya ĩyo rĩ ĩyo tũkũhũra nayo nginya maũndũ makinyanĩre. Rĩu reke nyambe ndĩmaririkanie tondũ no nginya mũndũ akĩigĩre na kĩndũ nĩ mahota kũgucia maĩ na nĩgetha ona ũkĩgĩa ha kũgucia. Yes, Imarad Investment Limited nĩ makũreheire project ĩrĩa to Achievers Gardens kũrĩa mwena wa Naikuru broti cia 50 by 100 na nĩ ikuhĩrĩria kũrĩa Nakuru rĩu namenya Naikuru nĩ sete nĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru ndagĩka 18 tu kuma tauni ya Naikuru na nĩ hakuhĩ na Nakuru Lake Nakuru titurukana we guthiĩte nĩ barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Njoro na nĩ hakuhĩ na kũrĩa Nakuru Super Lodge na nĩ mita ta igana rĩmwe ũguo kuma thukuru-inĩ wa Karogoe wa mũthingi wa Karogoe na thukuru wa Muthega wa secondary
kwina Maina kwina thitima ni kundu kwega muno makiria ungiaka mucii ona kana broti icio ucitige ciongerere thogora ikure makiria tondu broti no kindu kiria gitateaga mbeca no gakari thutha ukagura thiko igiri my friend wagura cash broti ici ni 295 no wikie na installment ureka kahora wiki 60 icio ingire kwa ihinda ria mieri 6 guthi guciona ni Jumamothi na nigetha makimenya ni urenda broti na makimenya ni urenda guthi guciona aranirie nao kwitukira namba ya 0717 344 0717 344 aya ni Maraland Investment Limited marakura your title deed our commitment aranirie nao rucini rwa umuthi na nigetha ukorwo kigira na broti kuria Achievers Gardens kuria mwena wa Naikuru na tondu ndatigire gika ta 10 uguo ngoro ngikunengereria mbeca non sizi akorwo agiuka na 300 ne kwitukira 570 arega kiugo jaza na nigetha wihotanire 300 570 ukorwo wina kanya ga kwihotanira 300 tuthii karatathi kana ba mugwanja ni tondu count ni ciriga kuruta mukana na riu kuragituika ati ni gukorwo ikiamukira muigana wa ciringi bilioni 31 gaturumo 4 uyu ni Ndung'u rakorirwo agikiugo professor Ndung'u wa kuria National Treasury niwe CS na ragikiugire ati na kimanjika giki ni kia mweri wa February ni gukorwo gikinengeranwo gukinyia muthia wa kiumia giki yes mahanite thiko 14 tondu marirwo atiriri oko mutiratũnengera mbia cia gukuria akaunti ri Rekai tuhe thiko 14 tukorwo twahinga na tuhorie thitima. Thirikari yaigua uguo ri. Ni guguthuka. Marahajuka mũno mahiga atiriri. Ni tukumũnengera mbia, tutikumũnengera cio ciothe, no ni turimuneaga ci kamanjika maita mana nginya haria tukarikiriria. Thina uria wiho munene ni ati thirikari ni ina mathirira ariha. Ona ngatheti ya Business Daily ni kugite uhoro ucio ati o kiumia thirikari ni rariha bilioni 50 mathire. Riu nikio rambite kuona riu kurari na thina ucio mena county andu a county makirwa ba inywe mweterere twambe twike maundu maria mangi na wandu matirakiria arihe misara bia ciingira maramba kukirihwo misara riu county marona haha twakira ri ni tukuona ugwati riu marakemera oko mutiri na bata na devolution twira itene tuhinge wira tuinuke ni county ni irorwo ni cio na kororwo tondu riu hau niho development yothe ri na ndakwira wira wa mai ni wa county wira wa agriculture ni wa county wira wa natharĩ ni wa county thibitarĩ ni county kang'ate na wira riu mungiuga ati mutigocoka kumanengera mbia ri wira ucio wothe ukarutwo no athongomana riu ri ndĩrenda tuinuke na katathi ngathĩti na The Standard tondũ na ndagĩka hemwe Jackson le hemwe ile tu ha katathi ka namba 3 ũyũ gwĩtwo Olivia ira kurora video yo na seria na ndinetekira ndonio ta ngoro ĩkũinama mũno nĩ aragĩkorirwo akĩrũgamia igoti-inĩ mũthenya wa ira nĩ mũirĩtu ũyũ arakorirwo agĩgĩthecanga kana gake nginya karagĩkua na areka maũndũ mararĩ na mamagi makĩria mũno agũkorwo rĩu nĩ wa mĩaka nĩ mũirĩtu mũnini 24 na munini Kenya na page 3 karatathi ka namba 3 riu agũkorwo akĩhingũrwo rũmande kwa thikũ 14 na nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩgĩtabania na ũkorwo ũgĩkĩinĩkĩrĩria mahĩtanĩrie na mwenda wake akĩhingira akĩoya kahiũ akĩanjia gũthecanga mwana wake ati tondũ nĩ mahĩtania na ithe wa mwana na gũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ta mau na rĩu rĩmwe either ndiĩ kana nĩ stress andũ makoragwo menacio kana nĩ kĩĩ gĩkoragwo kĩhĩtanĩte ningĩ mũndũ akona ta arathũkĩrwo nĩ meciria maũndũ mamwe ndũngĩhota ku explain ati arathecaga mwana wake akĩinaga rarabai nĩ ndĩrathikĩrĩirie kararabai kau nyĩmbo iria cinagwo natharĩ ciĩtagwo nursery rhyme no ndaneka maũndũ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio nĩ ndeto yake hamwe makĩria na ingĩ mwahĩtania na mũndũ waku rĩ mweherere no mimi twahĩtania nawe rĩ tũroria mwanake imagine
mundu ne menya content marakara make ta ko involve andu ari angi matari part of exactly na mutiga kuingiria ciana mathina-inĩ ma relationship kabisa okorwo ndina thina nawe tukadiru kana tukehanirira tondu hatire handu handikitwo ati kabangurage na ndikareke uthi nge muronania muri wa gima no undu ucio urekekire ni wa ti undu mwega ni ndake ha muno makiria ti undu mwega kwanza humete he muciari sure tuinikireria sawa mere matigo naye no ndugithiete githe nduri guku thi no cio twamba kunjikira ya hanini ndo na ngania ona hanini sawa andu magena kiumia kiega thank you andu mende ciana ciao no go correct yo hanini ndiraruga magiti gya treasurer ndiraruga magiti gya vice president wa editors guild na githurano ni Juma no njuke gwikia kura basa no ke kunjugiriria no ni makuhe gite kiu na mwakenjo wa iguru uguo mutikakendekie ndikayo guthambe thank you tuguku wish all the best asante tondu no wiro cio no hote thank you asante na muthenya mwega thank you ndumwe aya rio ritigitagira mathamaki hau niho tugukorwo tugikinyia cigie njuki muhunga irwa rucini rwa muthe maro maingi tugukorwo tugikihutia mangine maki hano nginya tukihe ngoro citu hinya no ni wega kumaria na nigetha mundu akihuge hari akiri na nigetha ndukanekore maundu-ini na ucokege kuga na ari korwo ni ndoi tuguikiria tuke na kayo karurire na kenon sizio kana ngiri magana mathato ndugathie kuraihu Meme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka, umemwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite